ndanaina nyingi gicaria ngumo ona inge gaina ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa, niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, no ngĩenda rwĩmbo rwa kwambararia rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku. Ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania hanini, ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 738556 atĩ ũreka atĩa. Ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania, ũgekĩra kodi ĩno 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩ egũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩ watuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũini wakwa. Wakwambarario wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe Jehova ndũire. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũini na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio etagwo Triza Maina. Tũgũkĩmũmenya makĩria tũigue karũgano gake. Nĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria gĩake, no nĩ atĩ maandĩko nĩ maigaga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩnini no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Triza nĩ egũgĩtũhe karũgano gake na agĩcoke agĩtũinĩre nyĩmbo iria ainĩte, tũmenyane nake makĩria na tũkĩigue kaũndũ karĩa atũrehera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩte o kĩheo atũrehera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, nawe nĩ ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ya Gĩkũyũ Television na nĩ tũgũkena twamenya atĩ nĩ ũratwĩrorera. Rĩu kĩrĩa ngwĩka no kũnyita ũgeni mũgeni wakwa nĩgetha atũgeithie, thutha ũcio tũmenyane nake makĩria na agĩcoke agĩtũinĩre gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Triza, yes. No ageithĩka? Ndageithĩka. Karibu sana. Asante sana. Ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega biũ kwĩna thayũ wa Mwathani. Ona ithuĩ gũkũ twĩna thayũ na tũgagĩkena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nĩ ũndũ mwega. Nĩ tũĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthire no watua itua rĩa gũcera gwa Gĩkũyũ TV. Ona nĩ ndakena nĩ kũgwata ũgeni. Asante. So karibu sana. Thank you. Na tũgũkorwo twĩnawe haha ndagĩka ingĩ 30 na koguo rĩ ndũkĩambe ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Alright, thank you. Mwĩroreri wakwa wa Gĩkũyũ TV nĩ ndakũgeithia mĩarahũko ya ũmũthĩ na ndakũgwata ũgeni umenye rũgano rwakwa rwa ũini hamwe ndũgacenjie ikaro hau. Okay, thank you mũno. Twambĩrĩrie na gũkũmenya. Triza no na aciarĩirwo kũ? Triza nĩ mũtumia mũhonoku mwĩtigĩri Ngai na gakĩina ndĩkĩrĩ mũhonoku na njiarĩirwo Gatũndũ handũ hetagwo Nembu Kagera itũra-inĩ rĩa Kĩgũthi. Wa Nembu nĩ ndĩmĩiguaga no Kagera Kĩgũthi maũndũ ndĩramaigua. Nĩ kũu macinani nĩ kũu thĩinĩ biũ. Nĩ south kana nĩ north? Ngwĩciria nĩ south. Na ndĩramenya wega. Rĩu tũmenyaga gũkũ tũikaraga but I think ngwĩciria nĩ south. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, ũgaciarĩrwo Gatũndũ no kuo ũkũrĩire? Actually njiarĩirwo gũkũ Nairobi Pumwani but rĩu kũu nĩkuo kĩhumo. So gũciarwo na kũrererwo ndereirwo gũkũ Nairobi handũ hetagwo Pipeline. Yes. Na hakuhĩ na Embakasi? No kĩmenya Gĩkũyũ? Rĩu no igua rĩu ndaciarĩrwo gũkũ rĩ ngĩgĩkũrĩra okuo ngĩkĩmenya Gĩthweri actually ngĩthomera primary okuo cukuru ĩtagwo Our Lady of Nazareth. Ngĩcoka rĩu after ndeka class 8 nĩyo ndathire Gatũndũ ngĩthomera secondary kuo. Rĩu kũu nĩkuo ndamenyeire Gĩkũyũ. Koguo Gatũndũ wathi gũthoma secondary nĩguo wathire Gatũndũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ ũgĩthoma Triza naga andũ makĩina kana ũkaigua nyĩmbo ikĩinwo ũkagucĩrĩrio nĩ ũini na ũkaigua ta ũngĩenda kũina? Actually ndambire kũina music festivals day class 4.
primary ndio hao niho naga sana mwalimu wa music ni arathira de soloist na riu ndiakimenyaga ni kiheo ndi nakio by then na ngekiona riu sana ndirenda kuikara kwaya-ini kiria muno ndirenda ni kuina so riu ndirenda okire uguo ngikora hindi ndirahura nguo hindi ndiraithako ni kuhoya kindu kanitha-ini ndirahoya rwimbo no nie ndioya ati ni kiheo kia wini githiini wakwa yeah. Na he muciari wa kana mundu waku wa hakuhi wakuranire kuri na kiheo thiini waku? Mundu rokire gukurana ni my grandmother. Ndathi gicagire hindi ndarika de form 2 ri hindi ndahuraga nguo uniform. So ndainaga nyinite ri agiuka aumete kianda akiambata na muramba. Oka ri akinjira he hindi ndakijitaga ritwa njitaga Teresia. Akinjita Teresia akinjira nareke ngwire ucio mugambo otangiina rwimbo rumwe. Sare uniere gikimwera cocio ni ngaina no riu ndio yatire tondu na hindi ndiandikite rwimbo no ndamwira ni ngaina na hindi ndaumire gicagi ngigiuka Nairobi ngikora riu ndajoin kanitha kanitha ndajoinire praise and worship ndio ngigithina mbere na kuina hindi ndokire ku record rwimbo rwakwa na tugicoka thutha hanini o haria wahura nguo kiinaga ugithomaga ukiinaga hihi ni kuri aini makugucagiria kana muini wa kugucagiria ukona ng'ania makorwo no nyine take no ngene muno? Muno kuri aini ndaigua nyimbo ciao ngaigua ona nicio sana nderutaga na nganjia kuina hindi yo ndiragika activities ciakwa nyimbo ta cia Jenny Muthoni hena Esther Muthoni na Royce Kim na Endi Githuka Philip Kimani nyimbo ici ni nyimbo ndaigua muno hindi tukina iria cia aba nicio nyimbo iria sana kihinda kiu mundu igua ciki murathima Triza no arikia thukuru hindi ndo ya record rwimbo rwaku no ni hari gatagati-ini ga kuma thukuru na kurekodi ni hari muturire hari kwanjia muturire na hari guthondeka muthingi wa muturire hihi wambiririe gwika atia nigetha ukionage gia kuria na gia kunywa? Ndarikia form 4 ndagiuka Nairobi ri my mama ari o Nairobi bado ri wira ndambire no akuruta wira wa biashara na wira ndambire kuruta ni wa kwendia nyeni so ndendagia nyeni ngagira nyeni marigiti rocini na nyanya na itunguru na ndu ngoka ngatinangiria ndu ndu ucio niguo wira ndarutire ngika riu kuhota kuhingura gatuka ndodo wa rugukira rucini ngiona riu na heho yo ndodo wa mai riu nge prefer gucenjia ngihingura duka ya kwendia indo cia kuria ngiruta wira ucio wa duka hanini ngicenjia ngiruta wira wa botiki wa kwendia nguo ici njeru ndagiraga iciri ngianjia kwendia wira wa botiki na noguo ndutaga nginya umuthi hao na no wathie wega muno kwanza haria hangenie ni haria wambiriria ndakurigwo ni tondu airitu aingi ni macaguraga mawira muno makiria maima na thukuru mageciria ati kuma thukuru athiete office no riu we wambiriria kwendia nyeni na nduretigira ati uge na kirugamo giaku no thaka waku na githomo giaku ati ndugutinangiria ndu nyeni ukiambiriria wega muno nake Ngai agithia kurathimite ugithie cenjetie gatuka na riu nginya ukiambiriria kwendia nguo na nginya umuthi uyu niguo wira uria uraruta na ngakiona angikorwo ni teno wendagia ri ikiri njega ndio gutwirira haria wendagiria no tuke tukugurire na ni ndakena ni tondu wa kuigua he wira ungi urutaga koguo ndigutinda ngikuria kiuria kiu kana he wira ungi urutaga thengia ya gukorwo kiina no ni kwendaga nigetha tukorwo tugiikiria ri na tuguikiria na rwimbo rwitwo ngugwita Ngai nigetha tukorwo tugiikiria ri ni kwendaga utwire atiriri wathire studio mwaka uriku? Studio ria mbere kuingira studio ndaingire 2014 o hau atira 2014 niho tuguka ndiho tugwikirira gatithio twacokereria tukwambiriria hau no riu ra kamera yaku utuhutirie ngugwita Ngai. Alright niĩ ngegagio nĩ mawĩko ma Ngai mĩkĩre yake ya maũndũ rekeriga ndangĩtuĩrĩka na ndangĩtarĩrĩka wene makeria yore niende muwe ngogweta Ngai munene ngogweta Ngai we wa magegania maweka maria we wekaga ne magegagia ngoro eno yakwa Jesus Wako bararione
ndanaina nyingi ngicaria ngumo ona ingĩ Ngai na ngĩkenia andũ no rũrũ ndaina rũrĩ igongona rĩetĩkĩrĩka ũndathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa, niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, no ngĩenda rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku, ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania hanini ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 738556 atĩ ũreka atĩa, ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgatigithũkania ũgekĩra kodi ĩno 7385566 ũgacoka ũgatũma kũrĩ 811. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ĩka ũguo rĩu na Ngai nĩegũkũrathima nĩ tondũ ndũgũ nĩ makinya na we nĩwatuĩkire mũrata wakwa. Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Wakwa mbarario wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe Jehova ndũire. Cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa Triza Maina na no akĩigua ũrĩa ena mũrori mwega rwĩmbo aratinĩra ngũgwĩta Ngai nĩ egũtwĩra nĩkĩ gĩatũmire aige ngũgwĩta Ngai. No nginya hangĩkorwo harĩ ũndũ he gathabarĩ mathiĩte na Ngai nĩgetha akiuge ngũgwĩta Ngai, na tondũ haha ndigũtinda ngĩgeria gwĩciria atĩ nĩ kĩ gĩatũmĩte aine rwĩmbo rũu. Nĩ egũtũtarĩria na agĩcoke agĩtũhe gathabarĩ gake ka wĩini. Mũndũ gwĩtwo Triza, twatigĩra harĩa 2014 niho wathira studio rĩa mbere, na tondũ ndũrakorwo watwĩra ũrĩa wathire studio na ũrĩa gwekĩkire nĩgetha ũthiĩ studio rĩ, tamba ũtũcokerie kĩũria kĩu ngwĩyũragia twĩna mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Ngũgwĩta Ngai rwĩmbo rũu watũhutĩria rĩ, rwĩmbo rũu warũinĩte nĩkĩ kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo wendaga ĩkinyĩre andũ? Rwĩmbo rũu ngĩuka kũrwandĩka rĩ, actually nĩruo rwa mbere album-inĩ ĩno yakwa na nĩruo rwĩtagwo nĩruo rĩtwa rĩa album. No nĩruo ndandĩkire rwĩ rwa mũico, nĩruo ndacompose rwĩ rwa mũico, ndambire compose icio ingĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire njuge ngũgwĩta Ngai nĩ kuona ndonire harĩa Ngai andutĩte na ũrĩa twako tũtwaranĩte nake kuma harĩa cũcũ anjĩra ũkaina, na hĩndĩ ĩyo na ndiarĩ na ũhoro atĩ no nyandĩke rwĩmbo, ona ndiĩ no hote gũcompose rwĩmbo rũrĩke. Na ndoka ndandĩka nyĩmbo ciakinya 6 na ndathiĩ studio na ndarekodi. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩtwoete video rĩ njikarĩte tu ngĩigua ti therũ maya nĩ mawĩko ma Ngai, tondũ ti niĩ mwene, gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai ĩkĩra thĩinĩ wakwa na ndahota kwandĩka na ndahota Ngai ahota gũ provide mbia cia gũthiĩ nginya kũrekodi. Rĩu niĩ ndonire no ndĩmwĩtire Ngai tondũ mawĩko marĩa ekĩte nĩ magegetie ngoro yakwa. Nĩ ndonire atĩ korwo nĩ niĩ na hinya wakwa mwene rĩ, korwo nĩ niĩ ndoragio no kũhingĩndire gũkonyinĩte tene, korwo nĩ niĩ ndoragio no korwo, but ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩrĩakĩo ahotire gũkinyithĩria ũhũndũ ũcio no gĩũka gũpass. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Triza. Rĩu tũcoke harĩa 2014 harĩa ũndũ ũrĩa wahanĩkire nĩgetha wĩigue rĩu no nginya thiĩ studio na no nginya thiĩ ngarekodi nyĩmbo ici ciakwa. Ũndũ ũrĩa wahanĩkire nĩ atĩrĩrĩ, I think mũini wothe kana mũndũ wothe na kĩheo kĩrĩ thĩinĩ he handũ gĩkinyaga rĩu ũkaigua rĩu nĩ gĩate nguo. Rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩona nĩ ndandĩka rwĩmbo na ũndũ ũcio ndũmĩrĩrie yo rĩtirĩ na thayũ ndĩrarekodi. Rĩu ndaiguaga tu rwĩmbo rũu nĩ ndĩrenda kĩũndũ kĩu kiume thĩinĩ wakwa, na nĩyo ndagĩthire rĩu gwethera kũrĩa ingĩgĩthiĩ studio. Nĩyo ndanjire rĩu gwetha ũhoro wa studio, nĩ hĩndĩ ndagĩkinyire studio kwa ndathire kũrekondera. Ngĩigua rĩu ndaina rwa mbere ndabĩina rũmwe rũrĩa ndarekodire rwa mbere rĩ, ngĩigua rĩu nĩ ndagĩa na thayũ after I release that rwĩmbo rũu, ngĩigua rĩu nĩ ndagĩa na thayũ. Na andũ nĩ mathiaga studio makahĩngĩcĩka na ndĩrona ta rĩu nyĩmbo ciaku nĩ njega mũno na nginya ciĩna video njega mũno, na rĩu waina nĩruo thakaga mũno, na andũ aingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mathiĩ studio rĩrĩa mbere nĩ mambaga kũhĩngĩcĩka. We hihi nĩ wahĩngĩcĩkire? Niĩ ndiahĩngĩcĩkire ona hanini,
na nä njokagiria Ngai ngatho muno muno tondu iyo nä bia yarä thä-inä wakwa tondu ndaiguaga atä producers anga rwimbo nä rå thiaga rå kaiywo anga å gathiä å karuta ningä å karuigwo rwä na gå kå na tiwa å ririncire rwimbo rä u nä ndarä na guoya å cio må no nona ningä ndioya atä rä rä aya maraia nä aå but nä nä njokagiria Ngai ngatho nä ndå wa studio ndathire ya Mercury tondu ndathiä rwimbo rwakwa no igo ndarekondaga rumwe ngatwara rä ngä ngiri ndarä kama kaigana igana rä u nä twathire karå gendo kau tondu ndarekondire album ĩno for 1 year and a half ngĩgatwĩka rĩu nĩ ndanengerwo master gwatĩ nĩ ndarĩkia ũguo nĩ njokagĩria producer ũcio thayũ mũno ngatho mũno tondũ ndathi ndarekondi rwĩmbo rwakwa rĩ ndiarũiguire na kũu nja rũkĩinwo nĩ ahotire kũrũiga nginya hĩndĩ ĩrĩa ndoka rwa kerĩ rwa gatatũ nginya ciahinga 5 6 7 cirĩ o safe ũguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndiagũire moko-inĩ mau moru na he handũ waria hangenia mũno na handũ hau andũ aingĩ nĩ mabatiĩ kwĩruta naho mũno atĩ rwĩmbo rwaku ũgĩkaruoya rwaikarire mwaka na nuthu ũtwaraga tũbeca tũnini na ngwĩciria na nĩkĩo anga rwĩmbo rũu rwĩ rwega ũguo rũgathakwo wega waiga nĩ Karũa Jason Ngai akũrathime akathaka wega na agacoka ũkarutĩrwo video njega tondũ nawe nĩ waheire time tondũ andũ aingĩ nyonaga mateng'era magakiuga tondu nĩ mekwenda rume na ihenya magagĩthiĩ makoya video ya raithi kana magathiĩ studio ya raithi no we wakirĩrĩirie ũkĩrĩha kahora mwaka ũmwe na nuthu ũkĩruta kĩndũ kĩega gĩthomo kĩnene mũno kũrĩ we ũratwĩrorera na we wendaga kũina reke kũrie mũndũ gũtwo Triza kuma hau wĩinĩte kuma 2014 nginya rĩu nĩ mĩaka tũrathiĩ mĩaka 6 hihi nĩ harĩ umithio ũngiuga wĩini nĩ ũkũreheire kana no uge atĩ wĩini nĩ ũgũteithĩtie handũ no njuge nĩ ũndeithĩtie tondũ wa mbere wĩini wenda gũkuoya tarĩ ministry woya wĩini ta ministry nĩ gũkorwo na manufaa tondũ rĩngĩ mũndũ no arore na CD yake one ta rĩngĩ mũini ũcio ũtaramũrĩha no Ngai nĩwe ũrĩhaga mũndũ woya wĩini wĩtwo tungata no nginya wone manufaa tondũ Ngai nĩwe ũĩ kũrĩhana ingiuga atĩ nĩ gũtegemea wĩini mũno na gwĩkĩra wĩini no njage kuona maundu maria wini ucio unjikire no ingirora gita kiheo kuma kuri Ngai no tungata hena manufaa maingi muno nyonete ona gukinya haha ri ngita kiheo giki ya wini na ni Ngai yes andu haimo hinya we guka kuingira guko studio utari muini thengi muno mundu gutotiriza heru boini terita Batimayo tatutaririe uhoro wigie rwimbo rwitwo Batimayo tondu ni ruo tugwikiria naruo rwimbo rwitagwo Batimayo ni rwi mandiko-ini thiini wa Johana arĩ gĩtumumu na rũgano rũu nĩ rũndutaga ũhoro wa persistence na nĩ ngwĩra mwĩroreri wakwa atĩ nĩ wega gũtuĩka mũndũ wa kwaga gũkua ngoro tondũ Batimayo korwo nĩ arorire ũtumumu wake ndangĩahũthĩrire kanua tondũ nĩangĩugire ndirĩ na maitho ũguo ndirona no we ahũthire kĩrĩa arĩ nakĩo ũguo ngĩandĩka rwĩmbo rũrũ nĩ mandĩko marathimire ngoro yakwa atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũhũthĩra akorwo nĩ kanua nyanĩrĩre akorwo nĩ moko akorwo ndirĩ na magũrũ ndĩ na moko no hũre rũhĩ akorwo ndĩ na magũrũ ndĩ na moko no thiĩ kĩrĩa mũndũ enakĩo kĩu nĩkĩo bati kũhũthĩra thengi mũno mũndũ gũtwo Triza na rĩu ndĩrenda tũkirie na rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Batimayo ũtũhutĩrie o hanini. Palikuwa mtu mmoja jina lake Batimayo, mwana wa Timayo aliyekuwa kipofu. Aliposikia kwamba Yesu yuapita, lipasa sauti yake na kumwita Yesu. Yesu, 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 Yesu mwana wa Daudi, na kuita njoo unihurumie. Yesu, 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 Yesu mwana wa Daudi. Danaina nyingi gecaria ngumo ona inge gaina ngekenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekereka undathime. Wĩ mwega mwendi na mwĩroreri wa nyĩmbo ciakwa, niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, no ngĩenda rwĩmbo rwakwa rũrĩa rũtuĩke ta skiza thimũ-inĩ yaku. Ũreka kaũndũ kahũthũ mũno nĩ tondũ ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza, ũgatigithũkania hanini, ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 73855
566 ati ureka atia urathio kwa message ukaandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo ruu rukaingira thimu-ini yaku ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no atwikire murata wakwa Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwa mbarario wagwekererwo we niwe Jehova nduire cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingera ikerekania ria mwisho nigetha ngoro ngihora murugutu Triza Maina agithie haria endagiria nguo no atanathie ni njui ndagite kiugo kia mwihoko angikuhe ni tondu no aigua ati ona ciugo iria araria ni ciugo nditu muno na ciugo ciina hinya na ni kuonania atiriri ni mundu mukiririria na nikio Ngai amurathimite tareke atoigue kiugo kia mwihoko kiria angituhe miaraho ya muthenya wa umuthi mutugutu Triza yes nyimbo ci winaga ni ndomereri ukoragwo gikinyia kuri andu koguo ni ta kuhunjia hunjagia no muthenya wa umuthi ri no nyende gukuhe second ta 30 kana 45 ukorwo kiariria mundu wi hari ukwite ngoro thank you mwiroreri wakwa kiugo kiria ngikuhe ni ati we winamite ngoro Ngai ni Ngai wa ihinda ringi kaba gweterera na kwihoka Ngai na kumwirigira o wiki tondu ni murata wa hakuhe mahinda mothe na ni murata utangigutiga maundu ni maingi magutuma tukwe ngoro kwina challenges ona family members ni matwamukaga ringi ona atungatirio na kana kanitha hari urona tu hau niho ngigitia hari ringi andu aria arata magakwamuka ukaigua riu mwihoko na ni ukinyire mwisho no hekiwe ngenda gukumiria nakio mwiroreri wakwa mera hoko ino ya umuthi ni ati Ngai nowe murata mwega na murata utangigutiga na kumwihoka na kumwirigirira ni ari kweruhagiria hinya mandiko muga ni ari tweruhagiria hinya tukombuka utanderi na tutirihomaga na akauga ria mehokete Ngai mahana kirima gia Zayuni ugo matingenyenyeka ugo ringi kwira kaba kwihoka Ngai tondu mandiko na maugaga mwihoki mundu ni murume makombe ugo mundu wothe wihokete Ngai onena kirathimo ugo na kirathimo kingi gitiongagirira kieha ugo uraigwa wina mera hoko no ya umuthi gukumiriria tu wihoke Ngai no mweterere tonda tiraga no kaga ihinda ria riagiriire good thank you muno mundu gutu Triza kiu ni kihunjo kiiganu gia gutuma mundu agie na hinya wa guthii na mbere tukirikiriria nyimbo ici ciaku njego mundu angicibatara mundu ngibatara rwimbo rwakwa YouTube ciekuo ciothe mugwanja Triza Maina ugithio search Triza Maina kana gugwita Ngai kana Batimayo kana uthaka wa iguru kana jina lako Bwana kana Ngai ni arathimaga ni ukongora hau YouTube na riu tukirikiriria ni kuri andu ngienda gucokeria ngatho ni njui ni ya ingi no gukuhe kanya gaka unyitithanie ngatho na hi mundu ungienda kugeithia okay wa mbere no njokerie family yakwa ngatho ndina muthuri na ciana ni ndamacokeria ngatho muno ni undu wa kurugama nanie tondu family ni kio gituge kia mbere kiria kinyitagirira utungata wa mundu wa kere ndina mutungatiri Pastor Godfrey Megwe na kanitha wothe wa House of Hope ni ngumacokeria ngatho muno mari haria Kayore na Nairobi yothe na Kenya yothe handu ya ruma ndemere ni wega muno ni matwikite na wa kunyitira muno tungata oi wakwa ndina aciari my mom nyina wa Goiri kana mama Shiro mama Nyambura ari haria Pipeline my dad John Gitao na my mom ungi wetagwo Fidelis ni manyitireire muno na no ndimakinyirie ngeithio na cocio niwe wakionire kiheo giki before no ndimugeithie muno ari hau gatondo Nebu etagwo Terethia kana nyina wa Githinji ageithike muno na we mwiroreri wakwa na fans yakwa na we wendete nyimbo ciakwa ni ndakugeithia muno na ndagucokeria ngatho tondu nawe no utwikite gituge gia kunyitira winio tondu ingikoro ndi mwini tai na fans no ngoro itakamirikite uguo we fan yakwa we weruragira nyimbo ciakwa friends akwa the Facebook ni ndamugeithia muno ndamucokeria ngatho yes na kaundu kangi ngienda gukuria Ngai ni akurathimite na ni aguteithietie kuma 2014 ni uri wabanga undu kana ugeciria atiriri riu ni ngwita igongona ria kurutira Ngai igongona ria kumucokeria ngatho ni undu wa kiheo giki ahete
Actually ndina igongona mweri 15 ni Sunday, this Sunday. Hau kanitha-ini wa House of Hope Kayole and Bishop Godfrey Megwe. Ndina kirugorio kia rwimbo ruru ni hindi urenda ko launch na dedicate rwimbo ruru kuri Ngai officially. Na no garibishe mwiroreri wakwa na ikari othe akayole. Hau Rasta stage ndamukaribisha mweri 15 kuma thaa 8 mugoka tugoce hamwe turugorie rwimbo ruru na ni njui ni mugatuika kurathimo na ningakena ni undu wa kumuona. Tukirikireria he mundu ungikubatara, mundu ungienda kwaraniria nawe kana hihi mundu ungienda hihi gutaririo wega hau agweta agikunyita atia? Ndina namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0716 985 995 0716 985 995. The Facebook Triza Maina, Instagram Triza Maina, Twitter Triza Maina 14. Yes. Thank you muno, tukurekeria na uthaka wa iguru na ni kire ingikwira ni ati ni gukwendithĩria uhotani na tondu Ngai uyu twihokete ndatuconoraga, Ngai ndagaguconora muthenya wa Sunday, ni agagukira na njira ya magegania tondu turabatara tu o Ngai we mwene oke mugeni wa gitio, mandu mau mangi ni kwirehe makerehe. So wina kirathimo kuma guku Waiko TV na uthii na mbere na kuina na ni uraina wega na we karibu ringi na ringi gucera guku Waiko TV. So ni ngurikireria haha njoke ngutige ugituinira rwimbo ru twiga uthaka wa iguru niruo tukuhingana ruo na wathie ugetherie Pastor Godfrey Megwe na mwire nderiga gucera guku na ni murata wakwa. Thank you muno no rathimwo. Thank you mwiroreri ni twakena na twagucokeria ngatho ni tondu uguo wetekera gutwirorera kuma na ceceni nyingi muno ungiakorwo ukirorera no watu itua ria kwirorera Gikuyu TV. Ngai ndagikurathime na gwika maundu mega ma utugi otugutwirwo ni Triza muthenya wa Sunday kuma thaa 8 tugacemania kuria Kayole kwa Godfrey Megwe tukorwo tukimunyitirira. Unginyitirira kiheo onokorwo we Ngai ndagakuhe kiheo ni agakuhe mwana wina kiheo ni tondu wa kunyitirira kiheo. Koguo ni wega muthenya wa Sunday onokorwo wi kundu kungi urabangite guthie na wi kuria gukuhe na Kayole Dandora kuu guothe ni wega tugacemania kuria kwa Godfrey Megwe. Ni ngetuma Kombe Pilot ndirio ndungi ingiongerera na njuge handu-ini ha Sun Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithĩria wiroreri mwega wa Gikuyu TV. Tonane ringi guku muthenya wa Sunday cihanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarĩra ya gukenga Sunday edition. Ngai akurathime, nitukwendete. Triza, barikiwe sana. Amen. Na we karibu tena na tena. Asante. Tuhutirie rwimbo rũu rwĩtagwo uthaka wa iguru. Thino nionekaga ithaka nendo cio ikono ire njega, dhahabu na fedha ni indo imwe ciendetwo nĩ ikono ire njega, kwĩrima-tu-inĩ nĩ gũthaka atia maũndũ matarĩ mono magecirio na meciria ma andũ kana makaiguo na matũ. Ndanaina nyingi ngicaria ngumo ona ingi Ngai na ngikenia andu no ruru ndaina ruri igongona rietekirika undathime. Wi mwega mwendi na mwiroreri wa nyimbo ciakwa, nie njitagwo Makombe Pilot no ngienda rwimbo rwa kwambararia rutuike ta skiza thimu-ini yaku uria ko kaundu kahuthu muno ni tondu urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania hanini ugacoka ugekira kodi ino 738556 ati ureka atia urathi kwa message ukandika kiugo skiza ugatigithukania ugekira kodi ino 7385566 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo rũu rukaingira thimu-ini yaku. Ikoguo riu na Ngai ni agukurathima ni tondu ndugu ni makinya na we no watwikire murata wakwa. Ngai arokurathima ni tondu wa kunyitirira wini wakwa wakwambarario wagwekererwo we ni we Jehova nduire.